Matongoretio nĩ mũmbunge wa Nakuru Town East David Gikaria, onjoria aya arĩa meheririo gatagati ga tauni ya Nakuru mĩeri 6 mithiru merekeire mateta mao wabici-inĩ cia gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui. Marauga kuria mathamĩirio gũtiraikarĩka na mationaga agũri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao kũhinga mawĩra. Kuma mweri wa 3 tukĩrwo tũinũke tũhinge mawĩra maitũ kwĩna mũrimũ na nĩtwetĩkĩrire. Rĩu mũthĩ ũyũ rĩ nĩ kũrĩra tũrarĩa tondũ nginya tũtirĩ gĩa kũrĩa. Nĩ mbura nĩ yoka nĩ yakua irio iria arendia. Nĩ kwaga ku nĩ riũa tondũ matiakĩrĩrwo nginya shade. Tiga ũguo mũtumia akĩenda gũthiĩ kĩoro kana mũndũ akĩenda gũthiĩ handũ anyue maĩ, gũtirĩ maũndũ mothe mathondeketwo kũrĩa. Makiuga nĩ manogete nĩ gwetha mũndũ wa kũmathikĩrĩria, marahe thirikari ya Nakuru kiumia kĩmwe wakorwo matonete wa kũmathikĩrĩria macoke kũrĩa mendagĩria kĩa hinya. Kama gavana hayuko tayari kuashiria watu waende wajitafutie unga, sisi tutarudi kwa mpigo na hatuogopi, kwa sababu sasa afadhali tukufe tukitafuta kuliko tukufe njaa tukiwa tumetulia. Rora uria Uhuru Muigai Kenyatta areka nĩ aracokia ciringi mũhuko-inĩ wa andũ macoke mawĩra-inĩ mao, mahote kũruta wĩra ũrĩa gwagĩrĩire na mahote kũmenya atĩrĩrĩ mena nyũmba mararĩha, mena ciana cirenda kũrĩa. Na kuo mwena wa Naivasha, borithi nĩ marahomorithirie mũingĩ ũrĩa ũrarũrũnganĩte barabara-inĩ ya Naivasha gũthiĩ Maĩ Mahiũ, makimenereria kĩrĩa maugĩte nĩ ũheani wa ciĩbarũa na kĩmenyano tabarĩra-inĩ ya waki wa reli ĩrĩa ĩkĩranĩirie mĩgũnda-inĩ yao. Kuna wenye walienda hata miezi 3 na hawakupata kazi. Hiyo kipindi ikakuja ikapita. Ya pili sasa tena imekuja imeenda imepita. Sasa hii tena ya 3 ndio hii sasa. Tumeenda ofisi zote, tumezunguka. Mara ya kwanza tukaenda pale, tulipatana hadi na mainjinia wa Kenya Railway, ikaandikwa chini, tukaambiwa kazi tutapata. Hata wale hatujawahi pata. Waki wa reli ĩno kuma Maĩ Mahiũ nginyagia Longonot nĩ ũrũgamĩte kũrũmĩrĩra ndũgamano gatagatĩ ka aikari na mwene kandarathi ĩyo ya ciringi birioni 3.5. In the next coming weeks, there is a process which is going to be progressed by the National Land Commission, in which we expect more land will be released to the contractor. Because at this stage, ile kazi inafanya si hata nyinyi mnaona ni ya machines, ni earthworks. Kiumia kĩhĩtũku mũmbunge wa Naivasha nĩ agĩire na gĩikaro na abithaa anene a thirikari kũiguanĩra atĩ anake a itũra rĩrĩ nĩ mabatie kũheo ciĩbarũa tabarĩra-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.